Change our story. Change our story. Our death story. Change it in the name of the Lord. Reke kumenyekane andu aria marihaga mathiri, andu aria matarugaga na mathiri, mwaka thiini wa ritwa ria Jesu. My God and my Father, turona andu mareita ni undu wa mathiri. Ithuĩ tutiri aria tukuaga ni mathiri. Ithuĩ ni turihagirwo wakirihiire mutumia uria munene wa Israeli. Our God and our Father, meet with our death state. Thiini wa ritwa ria Jesu. Turihire baba. Turihire thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria mwaitu ciana ciao ni ira graduate na imwe ni ira graduate. Si position regana na ciana citu guthoma maikare tu mecii moke ma join andu agicagi ni turaregana no horo cio baba. Graduation iria ireko, our children are working hard, our children are getting possessions, they are being blessed in the name of the Lord. They are being blessed in the name of the Lord. Wehoere ona wendo wathomire and papers don't work for you. Thera mwathani Jehova githomo giakwa, there was a meaning. I now speak activity, I now speak active life. I activate my career. Then you are it to Jesu. Then you are it to Jesu. Oreo December. Hoera maudumau. This is the right time to pray to the impossible, the one who does the impossible. Then you are it to Jesu. Then you are it to Jesu. Era Jehovah kakiama. Demera jira jiguere rather. Then you are it to Jesu. Jehovah jamanie namurago wako higo kete. Jamanie nakiradhimo yako. There are spirits of delay. My God, we rise against stagnation of our dreams. Then you are it to Jesu. In the diversion. My God and my Father, in the one standing at the gate, of my blessing, my Father, the gates of hate, they shall not prevail. And so, Almighty God, we speak breakthrough. We speak breakthrough in our marriages. We speak breakthrough in our farms. We speak breakthrough in our faith. We speak breakthrough in our endeavors. Then you are it to Jesus. Then you are it to Jesus. Then you are it to Jesus. Baralia do aku Jehovah. Iheo ine roho mutheru. We speak breakthrough. We speak anointing. Then you are it to Jesus. Jehovah Kai. Korea tuera neire odo. Korea tuaririe ciugo. Na reu tuone kata tuhena nirie. My God and my Father, stand for us. Stand for that truth. Then you are it to Jesus. We banked on you when we shared the truth. Our God and our Father, come through. Tokere Jehovah. Torute haria turorete guconoka. Twehererie giconoko. Then you are it to Jesus. Jehovah Kai. Thocito korea iracamania. My God, nigetha ituthondekere oru. Twaria mwaki thiini wa kambe icio. Twaria kuhotwo thiini wa kambe icio. Twaria gutukanirwo kambe-ini icio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah God, come and align our lives according to your will. Thiini wa ritwa ria Jesu. Bara iria turaroa. You are the mighty man of war, the one who fights our battles, and you have lost none. You are our God. Mwathani tungikihotwo atia. Turumireire jamba ya ita. Jehovah Ngai wa kirikaniro. Twatangathira daimono ni hote. Twatangathira thocito ni hote. Twatangathira thina ni muhote. Twatangathira mirimo ni mihote. Twatangathira Jehova gutangika ngoro ni guthiru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, we bring our cases to you. May you, Almighty God, speak to us. Speak to our situations. Take away our burdens. Thiini wa ritwa ria Jesu. Take away our burdens. Thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa Israeli, let the burdens roll off our shoulders. Thiini wa ritwa ria Jesu. Totikomaka, no longer panicking. Tonole you are in charge. You are the Alpha when we na niwewe na ithuĩ kinya ũmũthĩ. Jehovah Ngai wa kĩrĩkanĩro, we conquer December. We conquer every blessing in this year in the name of the Lord. My God and my Father, tureta irathimo citũ kũrĩa irĩ. Locate us from where you are. Thiini wa ritwa ria Jesu. The speed is not normal. It is the divine speed. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ũndũ wa naihenya thiini wa ritwa ria Jesu. My God and my Father, in the spirit there is no distance. My God and my Lord, speak a word that we obey. Speak a word that we obey. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah Ngai turathime tunyamarure baba. Torute metage koini. Torute mwathani. Kiria kĩngĩtũma tũconoke twehererie. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah God, come and reign in our lives. Come and reign in our lives. Come and do what no man is able to do. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah Ngai, uthamaki waku Kristo reka uke, naguo wendo waku wĩkĩke thiini wa mĩtũrĩre itũ. We niwe ũratũrathima na niwe ũratwĩka wega.
na niwe uratutungata na niwe utunyitete guoko tutingikihotwo ithui na tutirainamirira Ngai ingi thu citu cikare ciwitwo igacanisha na kuria twaigire ni na tutiragaruruka tondu Ngai witu hamwe na ithui. Mwathani ni twagutea na ni twakwambararia. Jesu tuiguire tha. Turugame na iguru tuwe moko maitu na iguru ithuothe tuge ni uhotaga Jesu tondu ni ukuhota gutunyamarura ni ukuhota gutuhereria giconoko ni ukuhota gutuhe kiria giothe turenda ni ukuhota gututongoria kinya muico tondu niwe Ngai witu mwihoko na kirigiriro oguo niguo twakugathiriria Baba mbere ya mathina maitu Mwathani u niguo twoiga Jesu witu ni ahotaga maundu mothe na twanira twaiga Jesu ni egutuhotera maundu maria matugitiire hinya thiini wa ritwa riake. Amen. Jose karibu tutongorie na rwimbo rumwe nigetha tuthie kinya riu ringi. Karibu sana. Hede mweriza ni ahithira ngurunga-ini ni kugwa yo ni Zezeberio igite ni ekumuraga ngurunga-ini Ngai ni atumaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginye na ningĩ nĩũĩ mũromo tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginye na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nyoni icio ũkũigua igĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama kwĩrĩa citiarũmaga kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku
ukienda kugera ni tondu ni oi muromo wa gwaku. Haya twende hivi. Hallelujah. Heterera gai ho kirere otego de boca ore na mwehoko ateno agoka toga tengera nie na irafi moshiene yakuge kinya gegokora oro hauore kera vimo kai kai no agere será oyo de atienda kogera Partaking nadike moromo agua todo na yuru nege twara nyama etia etagia será buraya iravimo ya tua kura gwaku bare aberu de kagireria todo ni ukahana roero na ihora otirio kehota kogireria todo na kegeria ihora no rokaina era vimo será oyo de atienda kogera Partaking nadike moromo agua todo na ihuru nege twara nyama etia etagia kera vimo será oyo de atienda kogera Partaking nadike moromo todo na ihuru nege twara nyama etia etagia será buraya iravimo ya tua kura gwaku bare aberu de kagireria todo ni ukahana roero na ihora gotiri ukihota kogireria todo na kegeria wa ihora no rokaina era vivo será oyo de atienda kogera Partaking todo moromo agwaku etia etagia kera vimo será oyo de atienda kogera Partaking nadike moromo agwakwa todo na ihuru nege twara Yes, Lord. Mwathani ogwo toina na gikeno turenda irathimo citu cokererio tuhe irathimo citu mwathani ne twetike ogwo tukeina in Jesus name. Let us celebrate our God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you mwathani cianiro ciaku tondu ni na amina na irathimo citu no gutunekereria na no muthenya witu no gukia na tuga iguru ni kuri Ngai amukira irathimo cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen. Amen. Nari korwo mwathani arora gikeno kiu na koina ogwo na witikio akuguthe na kirathimo giaku no ndu uri urangenia ni ati ihinda riaku riakinya giaku gitiguthi kwene. Bwana asifiwe. Leo getigia kuigwa woiru ucio ngiarathimo riaku ti kinyu na riakinya na ukwamukira in Jesus name. Etererai ihinda ria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei to appreciate our worship team in Jesus name and our ushers and the media people. Thank you so much. Mwathani aroturathima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
ngoro yakwa nĩ njega Kristo nĩ ahonoketie na akanyenda na ngakena nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani na kũhonokio nĩ Jesu. Bwana asifiwe. Arĩa mũratũrũmĩrĩra online tukenete mũno tondũ Mwathani aratwĩra nĩ egũtũhe irathimo citũ. Ona inyuĩ mũgĩtũrũmĩrĩra mũnyitanĩre na ithuĩ atĩ onake Ngai agĩtũne ona inyuĩ nĩ ekũmũne in Jesus name. Mwathani aromũrathima mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Wikio ĩrĩ kuma mbande tũkorwo tũkĩhoya atĩ Ngai nĩ egũcokereria kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, kĩrĩa gĩothe kĩairwo. Mwathani arĩ na hinya wa gũcokereria, na nĩkĩo twaina twoiga atĩ kĩrathimo gitũ no kĩrĩka atĩa. Ngai ũcio cokagĩrĩria rĩ ndagĩcokererie atũnengere irathimo citũ. Bwana asifiwe. Kĩrĩa kĩiyĩtwo, kĩrĩa kĩorire, akorwo nĩ ahotire kũrĩha Ayubu kĩndũ na kĩngĩ, gũtirĩ ũndũ ũgĩtagĩra Ngai witũ hinya no ahote gũtũcokereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũma na mwĩhoko, ũma na wĩtĩkio, ũma na kwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Mwathani akumio. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ũguo tũkenete rĩ, Jesu agĩgĩcoka rĩ, no tũthiĩ ithuothe, no tũthiĩ ithuothe. Rĩu nĩwe gũikaraga ũharĩrĩkĩte ngoro yaku tondũ wĩ mũthenya kana thaa kana ndagĩka ĩrĩa Kristo angĩcoka. Bwana asifiwe. Tũgĩkena nĩ kũina na gweterera irathimo nacio ngoro citũ twĩriragĩrie iharĩrĩke tũgatũnga Jesu rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũmwĩhoya tũ welcome our pastor agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana mchungaji. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ ithuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega mũno, na nĩ wega Jesu witũ nĩ tondũ wa ciranĩro ciaku. Mwathani twathura kũrũgama ciranĩro-inĩ ciaku, twathura gwĩtĩkia ciranĩro ciaku Mwathani tondũ nĩ na amina na nĩ ũhingagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrathimĩkĩte mũno Mwathani tũgĩkũgoca tũgĩkũhoya, na rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya nĩgetha tũigue ũgĩtwarĩria kũgerera ndungata yaku. Mwathani ndagũthaitha warĩrie ngoro citũ, warĩrie maroho maitũ Mwathani, tondũ nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe na nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumaga mũciĩ matu-inĩ igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani kaingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Rĩu tũrathime ũhũthĩre ndungata yaku na ũmũrathime na ithuĩ tũrathime, ũkĩmwarĩria ona ithuĩ twarĩrie. Twetereire Mwathani kũrĩ we tu, rĩu mũgambo waku Jesu nĩguo tũkwenda kũigua. Hũthĩra ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani, tweterera kuma guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na tweterera Mwathani ũtwarĩrie. Karibu mchungaji. Tuikare thĩ arĩ na rithe witũ na to appreciate Pastor Leah and the worshippers, the ascent of VOG. Ngai atũrathime even for the anointed worship ĩrĩa tũthiaga nayo na mbere hinya-inĩ wa Mwathani. Praise God. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akanjiga na kĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩrakena ndamuona, na hĩndĩ ciothe nĩ ndĩmwĩraga atĩ mũrĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Every time I see us nĩ menyaga kwĩna wĩra wa Ngai na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkorwo wĩra ũcio wa Ngai twĩ hamwe na inyuĩ. Praise God. Na twĩ Dithemba 12 na nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai ũcio ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyendete Jesu nĩ kũhonokia na nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa mwĩhoko wa rũciũ. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie na kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, na gĩathĩ kĩa Mwathani tũrĩaga tondũ Mwathani nĩ atigire atwĩra twĩkage ũguo kaingĩ. Ũndũ ũrĩa Mwathani aririe kiuga wĩkagwo mũno nĩ ũhoro wa gĩathĩ, na gĩathĩ kĩaragia ũhoro wa atĩ ũrĩa tũtangĩekire no twĩkĩrwo. Ndionete mũndũ wĩrutĩire gũkua tiga o mũthenya wa ira ndĩronire, na nĩ pole sana kũrĩ family ĩyo ya mũthigari ũrĩa itire. Ndĩrona andĩka kanoti atĩ nĩ mathirĩ matũma, ararĩ na thirĩ anga wa 81 arĩa mwĩroragĩra news, na aracokeria andũ maigana ona ngatho na arakiuga arĩa othe na mathirĩ mao arakĩona ahurũke. Ũcio nowe tu ũmwe hihi ingĩkĩgweta atĩ ũragĩkuĩrĩire family yake
tondu mathire macio mothe arakire namo nĩ ma family no nĩ ũndũ mũritũ mũno ona mũndũ mwega gũkuĩra mũndũ mwega kana tiguo gũtirĩ kwa iguĩka kĩrĩa tũiguaga tuaiguaga mũndũ oyaga bunduki akoraga mutumia akoraga ciana agacoka akeyũraga ndangĩtĩkĩra kũruta igongona rĩake ugakora ũguo nĩguo andũ mahana but Christ we arutire igongona nĩ ũndũ wa andũ oru tiga ũcio atĩ nĩ ũndũ wa family yake we arutire igongona mĩkora na ithuothe nĩguo twarĩ in fact ithuothe we are transformed mĩkoras tarora mwenzako mwĩre you are a former you are an ex you know nĩ kĩrĩa nĩ kũrekerwo atiarĩ mũndũ mwega isn't it ũrĩa twĩkĩte na tũtioyaine rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna history yaku no ndwarĩ mwega and you know it even yourself. Can you now imagine a holy man deciding to go on the top of that tree by choice athi akoragwo nigetha we na niĩ tũgĩe na muoyo na nigetha muthenya wa ũmũthĩ tũmene mehia muthenya wa ũmũthĩ we ndangĩtwĩtia muoyo tondũ nĩwe warutire muoyo but he asked us about our commitment atĩ woiga no wahonoka just walking and living by that. But we see people slapping Jesus on his face. Utadu andũ na marĩ kanitha-inĩ no mehia no marĩa mũtũrĩre no ũrĩa who cares anyway. It's not that serious, you know. The time that will be serious nĩ rĩrĩa tũgetwo harĩa gĩtuĩrwo cira and then it will be worse. Tondũ rĩu nĩ gũkĩonio mũndũ na mawĩko make kũrĩa gũgĩthiĩ and it will be terminal. It will be at the end. But as today Jesu atigĩrĩo igatwĩkage ũũ kinya rĩrĩa agacoka ihinda rĩa gĩathĩ nĩ ihinda rĩa reflection atĩ harĩ gĩkuũ gĩkuĩtwo nigetha we nani tukoneka kũrĩ Ngai. Praise God. Ndũgĩthiĩ nani thĩinĩ wa Korintho wa mbere 11 mũhari wa 23 kinya mũhari wa 26 1 Corinthians 11:23 through 26 maandĩko ma Ngai magatwĩra ũũ nĩ Apostle Paul. Paulo nĩ ndĩmũtambũrĩte mũno tondu nĩ ndungata yacamanirie na mwathani mahinda maingĩ Kristo arĩkĩtie gũkua na akariũka nĩguo Paulo okaga kũmũmenya no mwanake atũrĩte agianĩte nake tondu Paulo arĩ mũkora ũrĩa mũru mũno niwe ona woragithirie andũ ta Stephen na andũ arĩa angĩ niwe watũmagwo rĩu agĩthiĩ Dameski kũraga angĩ nĩguo agĩcamanirie na mwathani na agĩkĩgarũrũka etagwo Damascus experience. Na thĩinĩ wa gĩathĩ no nyende kũria mũndũ ũngĩigua nĩ ũkwenda kũgĩa na Damascus experience. It is about turning to the Lord and turning away from sin. Praise God. Nĩ kũgarũrũka ta Paulo ũrutwo kuma ũragani-inĩ tondũ Paul arĩ mũragani ũrutwo thĩinĩ wa irĩra the law niwe warĩ mwarimũ wa watho mena Gamalieli akĩgarũrũka agĩtuĩka the greatest apostle tarĩ ũmwe wa arĩa marũmĩrĩire Jesu rĩrĩa arutaga wĩra gũkũ. Praise God. And so we can be changed. Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere nĩ ngũmũhoyaga media. I don't know whether you are able to do that. Nĩ gũcarĩrio Biblia yakwa wabici kindly. Thĩinĩ wa 1 Corinthians 11 verse 23 to 26 maandĩko ma Ngai harĩ ũndũ maratwĩra thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 11 mũhari wa 23 to 26 maandĩko ma Ngai makoiga for what I received from the Lord I also delivered to you that the Lord Jesus on the night when he was betrayed took bread. Thegio nĩ ndondu nĩ mwahota gũkinya ho njokeria igĩkũyũ-inĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa service ya gĩkũyũ. Asante sana. Maandĩko makoiga o ũtukũ amu ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuma kwĩ mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie ũndũ ũrĩkũ atĩ ũtukũ ũrĩa mwathani Jesu akunyanĩirwo nĩoire mũgate na verse 24 igatwĩra arĩkia kuoya mũgate agĩcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩ kinya rĩrĩa ngoka. Agĩcoka maandĩko magatwĩra verse 25. Thank you so much. Verse 25 maandĩko makoiga nao marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ agĩka o ta ũguo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hingo ciothe mũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ
nigetha mũndirikanage. Na verse 26 akiuga tondu hingo ciothe riria mũrĩrĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ mũriumbũraga gĩkuũ kĩa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Praise God. Riria mweka gĩko gĩkĩ mũriumbũraga atĩ niĩ nĩndakuĩrĩirwo kinya rĩrĩa Mwathani agoka. Praise God. Gĩathĩ kĩa Mwathani kĩrĩagwo nĩ mũndũ wothe mũhonoku wĩtĩkĩtie Kristo. Na ũgĩũka kũrĩa maandĩko moiga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩa na rĩrĩa mũkũnyua mũtũre mũririkanaga gĩkuũ gĩa Kristo na mumbũraga ũguo kinya rĩrĩa agoka. Praise God. Na ndiũĩ mũtũrĩre waku hana atĩa, no tũtanarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, check your life. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, agĩkorwo Kristo nĩ aheanire muoyo rĩ, nĩkĩ kĩu we ũtaheanaga? Amwe nĩ icunjĩ tuturaga tũrĩaga icunjĩ cia 10 na no tũratengera kwĩ Ngai ũyũ warutire muoyo. Amwe nĩ kwaga kũrekanĩra na no tũratengera kwĩ Ngai ũyũ ũtũrekeire. Amwe nĩ kwaga wendani na no tũroka kwĩ Ngai ũyũ ũtwendete akaruta mũrũ wake wa mũmwe. How are you rejecting Jesus when he has loved you this much? And so wĩyũria atĩrĩ, arutire muoyo nigetha thĩinĩ wakwa nyonanagie ũhoro wake. Ũgethuthuria nigetha Ngai nake akũiguĩre tha. Praise God. Ndũkĩoe guoko mbere ya Ngai, wĩhoere ihoya rĩu, wĩthuthurie meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, wĩre Mwathani Jehova, ndirenda kwĩhanania na arĩa marathiĩ, ndirenda kwĩhanania na arĩa ahonoku, no niĩ Jehova nĩ njũĩ nĩ ũnjũĩ, ngarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩa na umbũri wa ũrĩa ũremetwo gwĩkĩra Ngai, nawe nĩ agwĩkĩire mothe agakũringĩra ciama ciothe. Ĩra Mwathani njiguĩra tha, hoya ihoya rĩaku mbũra mbere ya Ngai, na wĩre Mwathani ndirenda kwĩyugithia niĩ, but change my life, oh God, tondu we ni we Jehova. Mwathani tuiguire tha nigetha Jehova tugiciriki thĩinĩ wa igongona rĩrĩa gĩathĩ. Ngai wako tũrathime no tuiguire tha. Nĩ igongona ritũ rĩa mũico rĩa gĩathĩ mwaka ũyũ, na thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinya ha tũkinyĩte. Tuiguire tha no tuhe kĩrathimo thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twerira. Amen. Nĩtũkũgĩa na mweke ũcio wa kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩ ngũria arĩa tũrateithania nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na warĩa ũngĩ othe ahonoku tũgũciriki mwĩra-inĩ wa Kristo. Rekei tũrũgame na igũrũ ona ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũria worship team mũjiunge nami haha nigetha tũciriki thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwambĩrĩria na gĩkombe, na wona wanyita gĩkombe gĩaku ikare nakĩo, ũreherwo ningĩ mũgate nigetha tũrĩanĩre ciothe ciĩ hamwe tũgĩtĩkagia Kristo Mwathani witũ na Ngai witũ. Rekei etĩkia othe marũgame na igũrũ arĩa othe tũgũciriki thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtihingaga andũ thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani tondũ we nĩwe wendete Mwathani na nĩwe wendetwo nĩwe na nĩ ũkĩhonokete. We ũtangĩhinga we mwenyewe, mũtungatĩri ũyũ ndakũhingĩte tondũ ndagũkuĩrĩire. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, ndĩrarega kũrĩa nĩkĩ? Nigetha ikorwo nĩ mehia wĩyũria atĩrĩrĩ, mũcara wa mehia githĩ ti gĩkuũ? Eni maandĩko nĩguo moigaga thĩinĩ wa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift that God gives in Christ Jesus is eternal life. Praise God. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa gĩkombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkĩamũkĩra gĩkombe gĩkĩ, Mwathani, nĩ thakame yaku Kristo ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ kĩririkano, na Ngai witũ twahoya ruo rũrĩa rũtũmaga mũndũ aite thakame, ruo rũu tũgĩe naruo nigetha tũmene mehia, na Mwathani tũgarũrũke thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twamũkĩra. Amen, amen. Kũgĩgatuĩka nĩ gũkagoka mbere yaku we gũcoka thĩ-ĩno, ndĩ mũrango-inĩ nĩ araika ngona, nao manjĩra
Doimire mokoine maku baruine shaku namagoroine nihoga kora dogororeani doimire dogororeani doimire kugiga twika neukagoka mbere yaku shoka thino ndimuragoini nyaraikagona naumajire njigire mokoini maku baruine shaku namagoroine nihoga kora dogororeani doimire dogororeani doimire mokoine maku baruine shaku namagoroine nihoga kora dogororeani doimire dogororeani doimire. Amen. Nikuri mundu utonete gikombe agikorwo ithuothe nituonete rekei tunyuanire hamwe tukiririkana thakame ĩrĩa twaimire thogora wayo. Thank you Mwathani nĩ gũtũgũra na thogora mũnene ũũ na ithuĩ tũteithie kũrĩha thogora na tũthirwo nĩ itherũ thĩinĩ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Maandĩko matwĩra atĩ agĩcoka ningĩ akĩoya mũgate na acokeria ithe ngatho akĩmera kai mũrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũrorete kunĩrwo andũ aingĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩruta mwĩrĩ waku Kristo na nĩgetha ũnũhĩke ona ũtuĩke kĩrumi hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ithuĩ tũtikanarumwo na tũkagĩa na muoyo. Tũteithie Jehova gũthira nganja cia wĩtĩkio na nĩgetha tũtũre ta ũrĩa Kristo ũngĩenda thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twamũkĩra mũgate. Amen.
kuri mundu wagararirwo ni mugate. Thank you. Tugikorwo ithuothe ni tuonete mugate. Keitulianire hamwe tukiririkana thogora witu wa honokio. Twagucokeria ngatho Kristo nĩũndũ wa gũtũkuĩra na gũtũrĩhĩra thogora ũyũ. Rĩu mũthamaki mũthĩnjĩri tũteithie kũhunjia Jesu na matukũ mothe Ngai kumagwo nĩ Kristo na thĩinĩ. Andũ makuone arĩa matakuonire wĩ thĩinĩ witũ. Hotithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Voice of God. Mwathani gĩtigatuĩke kĩgongona o kĩngĩ kĩa ũndini kũrĩa mehia na mũtũrĩre wa kawaida. Mwathani cithatagia na igathahia rĩtwa rĩrĩ. Jesu tũiguĩre tha no tũteithie gũikara tũrĩa Kristo werirĩirie rĩrĩa watũgũraga. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Mwathani arotũrathima na atwĩke wega. Rĩu no tũikare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikombe icio nĩ cigũka cikĩũnganagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai atũrathime na atũkinyerie tha ciake. Thank you our worship team, even for your commitment gũtungatĩra Mwathani. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete tũtigĩtie rĩu wiki igĩrĩ ĩno yathira, nĩ Sunday igĩrĩ ĩrĩa ĩroka nayo ĩngĩ, na ũhoro ũcio ũcoke na thutha wa mwaka mũgima wa 2021 by the grace of God. Na Mwathani nĩ atũrũĩrĩire mũno na njĩra nene, agatũhotanĩra na wega wake ũgatũigana. Na thĩinĩ wa maandĩko marĩa Mwathani akoretwo akĩarĩria ngoro yakwa namo nĩ ũhoro wa gũkorwo tũkĩamũkĩra kĩrathimo gitũ. Ndiũ kana wanaigua andũ makiuga na rĩu biacara ireka wega Dithemba no yaku ndũrĩ ndũreka. Ũkaigua andũ makiuga na itũra ritũ rĩ na thayũ no we mwenyewe thayũ ũiguaga na andũ ndũrĩ na thayũ. Kinya thĩinĩ waku ũrona andũ magĩtheka makeng'aũrĩra, ũkarigagwo atĩ nĩkĩ gĩkenagia andũ. Tondũ thĩinĩ waku kwĩna mbara na moritũ na maũndũ maingĩ marĩa ũragerera. Ũguo ndũraciriki, you are not partaking in whatever it is happening. Ndũrĩ hamwe na andũ acio. Unfortunately, ona mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ maratwĩtĩra mohiki. Twathiĩ mohiki ũkona mĩgithi nĩ season ĩyo, nĩ kĩhinda kĩu ũgĩtĩtwo nĩ ũrĩa ũgwĩtĩire. No we kaĩ wĩ mũgithi-inĩ, no moritũ marĩa mawe wĩ namo. Gĩkeno kĩu ũreka ũguo tondũ nĩ ũkĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. No thĩinĩ waku you are not partaking. Ũgacoka ũkoima thĩinĩ waku ũgoka na gũkũ nja. Andũ nĩ mararĩha nyũmba, we ndũrarĩha. Ũkona andũ nĩ mararĩhĩra ciana, we ndũrarĩhĩra. No kaiguaga atĩrĩrĩ, I'm not one of this, I'm not partaking. Ũkaigua andũ nĩ kwaria mararia na niĩ nĩ ta kũmarũmĩrĩra na kũmoimagaria. Ndirĩ hamwe na kĩrathimo kĩrĩa maroiga. Na ona gũkũ kanitha-inĩ tũkĩaria ũhoro wa gĩkeno, tũkĩaria ũhoro wa wega wa Ngai, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Mwathani areka, ũkaiguaga it's like wewe ũmwe shabiki arashabikia acio angĩ. And you are not partaking. What can we do to partake? Praise God. Tũngĩkatia nĩgetha gĩkeno kĩa December, tondũ December yũkaga na sherehe, December yũkaga na gũkũngũĩra maũndũ maingĩ marĩa Mwathani areka. Tarĩu mũthenya wa ira ndĩrarikĩtwo nĩ mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra na kambuni, na ararĩ na aruti ake a wĩra makenete mũno. Na maranjĩra tondũ nĩ hema marambĩte handũ, maranjĩra pastor twagwĩta ũtũrathime na tũcokie ngatho, no ithuĩ tũkoima gũkũ Monday. Ũguo twa kampu hema ĩno haha nĩ kũrĩa rĩu nĩ mararĩte mũno. Ona ni no ndĩrakĩrĩire, Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku, ndirakĩrĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Ũkahota gũ partake in the season. Praise God. Ũkaigua
Adono ogwo December ne ya sherehe no ugakora ndura partake we uhikine no nduri uhikine ungihingurwo ngoro we thiini wa harambe yo ni ugitirwo no woka harambe-ini yo andu ni urakiona ona no ukuruta bia ciaku no ni takuga tekuga the condition and the status of your situation ukaiguaga nima way of side ona korwo marakuona to rathaka wega mako ugwo ukaiguaga ungikatia nigetha uhote go partake kirathimo hindi ya kirathimo. Praise the name of the Lord. Ndukiwe guoko mbere ya Ngai ira mwathani ni nogete ni gwitua ira mwathani ni nogete ni kwihanania ni nogete mwathani ni kurumirira tu nie na nie Jehova he kirathimo he wega waku Jehova ndakinya kou ndejetitwo ngakorwo ni gukinya ndakinya ndatonya gwakwa mucie ngakorwo ni mucie ndainuka thiini wa ritwa ria Jesu ira mwathani ndahingura wira ngakorwo ni wira ndahingura wira uthiaga na faida wira uthiaga na thayo na gikeno mucie uthiaga na thayo na wega wa Ngai ira Jehova I want to partake in the supply of whatever it is you are doing. Thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai mandiko-ini maku umuthi tubange na gikeno kia December na gikeno kiria kihetukaga miaka yothe thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Praise the name of the Lord. Nigwenda turore mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ritagwo ria 2 Kings athamaki wa keri mugwanja na thiini wa athamaki wa keri mugwanja nigwenda tutwarane wega tugithoma gicunji giki na ni njui ni ndirigia na mweke wa kuhunjia kihunjio nyendete muno kihunjio kia muthemba uria wa gutaura Bible ni kuri kihunjio gia gutaura Bible gitagwo exposition hindira woyaga verse ya Biblia ukamiaria uria kuma hau ikarama na kaneneha no kwa ihinda riri tugithiaga na uria marungo ma utungata mahana hihi tugikinya mwaka wa gatano no tuhote gutonya thiini wa kihunjio kiu na nikio nyendete muno no kwa ihinda riri tuikara topic-ini no umuthi ni nguhutia hanini. Praise the name of the Lord. Thiini wa athamaki wa keri mugwanja mandiko ma Ngai maraturehera bisha ya maundu matiganite oreke tuthome twi hamwe turatwarana nawe kuma muhari wa mbere kinya wa 20 uguo ndukae kura onaha tuthie tutwaranite. Praise God. Ndukirore ucio ngi omure turatwarana kinya verse 20 na ndukae kura onaha tondu no muhako participate kirathimo-ini giki. Amen. Mandiko maroiga atiriri nake Elisha agicokia atiri ucio ni munabii agicokia tathikiriria uria mwathani aroiga rucio mathaa otamaya mukendagirio kilo 3 cia mutu uria muhinyu kana kilo 6 cia bari gicunje kimwe kia fedha o kuu kihingo-ini gia Samaria. Praise God. Twabe turugamire o hau na ndikehere turero atiriri Elisha he mundu ariria na tutieritwo no nitukumuona nafasi ya keri amwira atiriri tathikiriria uria Jehova aroiga tini uria Jehova aroiga rucio mathaa tamaya mutu na bari kana bari ni ngano nedo bari ni riagwo he kindu ithondekaga ngano mukendagirio mutu shekeli imwe gicunji kimwe kia fedha o ha kihingo-ini gia Samaria. Reke nguhe link up thiini wa chapter 6 he ng'aragu yoka yatonya itura riria Samaria tondu he mikora irenda kunyita itura riu migwate no itura ni ihinge muno na makebanga thiini toria Jericho yahingitwo mehingirite thiini nayo mikora yambite kambi cia oja nitukumiona mikora yo raigua ngigweta yambite kambi ikibanga riu uria ikumomora thingo etonye no bara ni ateki hinda inene itura andu mataroi manja matiragira kindu na ni muwe Kinyanjui ona itura ringi hingo atia njui ni kugerera igeragira itura igithie uguo njui ici ni cirahingwo na mai gutire itura irio ni ciathira itura ng'aragu yatonya itura ria Samaria ng'aragu ya neneha muno na ndiuka ni tuli twagira ihinda ta riu ria ng'aragu ino ekineneha kiwango giki thiini wa chapter 6 muthamaki wa Samaria kana Israel hindi mwe
akiurura kurora andu maikarite atia tondu othe no marigithira maikarite atia itura riu rihingitwo uguo na niku ari na matingiuma tondu jeshira ija ni nene agithiururuka agikora atumia eri makirua makinegenania na magikayakayania mutumia umwe akimwira muthamaki witu tuteithie muthamaki akimera angikorwo Ngai ndamuteithitie nie ndingihota kumuteithia arari uhoro wa ng'aragu uri hana no mutumia ucio akiiniciria akimura tuteithie tu tuteithurane cira uyu mutumia umwe akimwira ithuĩ turari kiriko wiki ino na mutumia uyu turi aciari a ciana igiri we ni ari mwana na nie ni ndi mwana turarikanira twambe tuthinje wakwa tumurie na ni turarire na turanina wakwa na riu ni aregete tung'e mwana wake discussion iyo ni ndito iyo ng'aragu ni nene isn't it literally muthamaki akirugama no kwihita ehitire ndahotire kumatuithania tondu ngimatuithania atia if you are the king andu aku maharite andu aku mahutite ni kuriana marariana you are not even supposed to be a king you should be raia kama wao tondu you don't have hope mwana ne murie riu marakwira tutuithanie turie mwana uyu ungi muthamaki akiuga toria Ngai aturaga muoyo akorwo ni kuri Elisha mutwe wake wakorwo wi kiongo-ini giake no ngorirwo ndire muthamaki Ben-Hadad akihita na akioya munene wa jeshi akimwira uthio ucarie Elisha kuri ari umurenge mutwe tondu niwe watangathite ng'aragu iyo niwe wahuthagirwo ni Ngai kwaria ndeto ya Ngai na Elisha kuri ari muthamaki uyu watumana Elisha akionio ni Ngai ni kwarekio thu akira thuri o ndagikeno ni kwarekio mundu roka kuyira mutwe wakwa oka mutikamuhikurire murango no atarikitie kumera muthigari agikinya muthigari atanaria Elisha akirugama haha niho Elisha arariria mundu ucio tukerwo nake Elisha agicokia atiri tathikiriria uria mwathani aroiga ara address muthigari tathikiriria uria mwathani aroiga rucio mathaa tamaya mukendagirio kilo 3 cia mutu na gutire mutu riria indo gutari niguo igiaga goro kana niguo igiaga raithi niguo cigoro Elisha aroiga rucio thata eno metu iyo iroraga andu mariage ciana andu acio the makete makuite ni rucio Ngai aroiga mukendagirio kilo 3 cia mutu uria muhinyu ino ni kabagara ni hostess ino ti ya kuharario mutu uria muhinyu kana kilo 6 cia bari gicunje kimwe kia fedha o kuu kihingo-ini gia Samaria muthigari akimurorogu na yirite mutwe ena machungu ma munene wake they were together when they saw the women makigiana uria mwana uria kuriyo mandiko makoiga verse 2 muthigari uyu thini wa verse 2 kindly muthigari uyu nayo ndungateo ya tungataga muthamaki ikira Elisha atiri ona mwathani angiuria mbura undu ta ucio ndungikika ona mwathani angiuria mbura ya mitu mutu ndungiuma mbia icio ona angiuria bari akorwo ni kuri Ngai we Elisha na tondu raragia rari ndi mutwe njirire gutingihoteka nake Elisha akimicokeria atiri undu ucio uyu werwo rucio mutu ukendagio gicunje kimwe kia fedha uyu oigona Ngai angiuria mbura ya githungu iroiga even if the Lord opens the floodgate of heaven that cannot be nake Elisha riria acokeirio ni mundu uyu akimurorogu akimwira uyu undu ucio ni ugekika maitho-ini maku makionagira no irio icio ndugacicama ona hanini hatari kubwa mutu no ukawona ukiendio na no ukona andu makiria no we gugacama uguo ndugacama ni hagia contention verse 3 igatwira atiriri na riri icio ni character
igere ndamo introduce kuri cio Elisha na muthigari. Riu twi character wa gatatu verse 3 gatwira atiriri, na riri hau kihingo-ini gia itura hari na andu ana. Hau kihingo-ini gia itura ni hari na andu ana. Thiini wa verse 4 mandiko makoiga atiriri, thiini wa verse 3, na riri hau itonyero-ini ria kihingo gia itura ri hari andu ana a mango, nao makiurania o mundu. So the lepers they came, nao makiurania o mundu na uria ungi atiri, he tugugiikara haha o nginya tugakua ni undu ki? Thiini wa verse 4 ekoiga atiriri, thiini wa verse 4 kindly na mutwarane nani tafadhali, tugiuga tuthie itura-ini ng'aragu ni guturaga. Ni andu a mangu riu mararia, ni twatigana na Elisha na muthigari. Riu acio maigio hau thiini wa back office ya meciria. Riu twi thiini wa cionje andu a mangu, tondu mangu mundu arwara kiara ni kugwa kiagwaga, warwara gutugukagwa, warwara kuguru gukagwa. Andu aya ni cionje, na tondu murimu no wagwatanagio ni ta covid ona kroti wa riera uyu no wakuhutania. Andu acio marwara maigagwo nja wa itura. Ogu andu aya matire Samaria thiini, meja wa itura, meha gate-ini mwena wa nja. Riu maroiga atiriri, tungiuga tuthie itura ni Samaria, tungiuga o uria gugwikika tucokeri, ng'aragu ni guturaga tondu nikuo ineneheire. Guku Samaria turaigua kurari ciana nikuo inene. Oguo tungiuga tucoke gutire kihonia no tugukua, gutire mundu wa gutuiguira tha. Ningi twaikara haha ni tugukwira o haha tondu gutire irio turaikirio kuma nja na gutire irio cirarehwo ne andu aria meja. Ni undu ucio ni tuthie kambi-ini ya andu a Syria, jamba ici cia Armenia, mikoreno riu tura introducerwo andu aya a Syria na githungu ni the Arameans. Reke tuthie kambi-ini cia jeshi ici cikoretwo ikienda kuraga mbari ya Israeli, menda guturaga maturage, menda guturaga maturage. Mandiko makoiga atiriri, makiuga tondu ucio giukei tukagwe moko-ini ma ita ya Asuriata, nao matuhonokia tuture muoyo ri tugiture. No mathie kiraro-ini kia Asuriata maturage tugikue twehere, tugikue twehere. Verse 5 ikoiga atiriri, makiroka gukira, maroka gukira na mairia in the dusk, maroka gukira na mairia neguo mathie kiraro-ini kia Asuriata. Nao makinya o nyumirira-ini ya kiraro kiu kia Asuriata ri magikora hatire mundu ona umwe. Ici ni cionje ikiuga twaikara haha no tugukua, twacoka thutha no tugukua, kaba tuthie kuria turaigua makiria. Menda guturaga ri ni sawa tondu tutire safe twi haha kana tucokete, ni tuthie kuo. Makinya kuo turerwo ati magikora thiini wa nyumba iyo, thiini wa hema icio gutire mundu, na guko ihuire jeshi gutire mundu. Turerwo atiriri, ni undu Jehova ni atumite, oikorwo ni Biblia yaku no ukurire hau, ni undu Jehova ni atumite mbutu cia ita cia Asuriata sigwe mururumo ta wa ngari cia ita. Riu maiguaga tare mururumo tondu bara ikoragwo meciria-ini, bara inenehagira meciria-ini. Jeshi yaiguire thiini wao tari mururumo ta wa mbarathi, ona tari mururumo wa mbutu nene ya ita, nao magikirana. Riu ni jeshi, the fourth character in our story. Magikirana o mundu na mundu atiri, he muthamaki wa Israeli ni atuhakaniriire hari athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri neguo moke matutharikire. Mandiko magatwira atiriri, verse 7, na tondu ucio makiroka gukira na mairia
Rĩu ici nĩ jeshi magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao ona kĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Makĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire nyumĩrĩra ya kĩraro rĩ, magĩtonya hema ĩmwe makĩrĩa irio. Arĩa mekũrĩa nĩ ciana mararĩa, aya makĩrĩa irio, makĩnyua, magĩcoka magĩkua fedha na dhahabu ona nguo macirutĩte kuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kuo, magĩthiĩ magĩcihithia. Rĩu me wiki kambĩ-inĩ ya jeshi, gũtirĩ mũjeshi, nĩ marĩa mahũna, macoka makora kinya mbia ciha, magĩcoka makĩoya nguo, makĩoya mĩgathĩ na indo iria ciothe cia goro ciũthagĩrwo nĩ jeshi, makĩambĩrĩria kũhitha. Tũkerwo nĩ maandĩkwo atĩrĩ verse 9, magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega. Ũkurure hau ũhoro mwega. Na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa nĩki. Ũru nĩ ũgũtũcokerera. Methuthuria, tondũ ũcio kekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Tondũ ũcio magĩgĩthiĩ magĩta aikari kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, makĩmahe ũhoro, makiuga atĩrĩ, tũthire twakinya kĩraro-inĩ, thĩinĩ wa verse 10, tũthire kambĩ-inĩ ya andũ a Syria, na tũtirĩ mũndũ tũiguire kana tuonire, tiga o mbarathi na ndigiri ciohetwo na hema o ta ũrĩa citigirwo. Verse 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũira nĩ marĩire aya na moya nguo na mahitha fedha imwe, no moiga atĩrĩrĩ, ũũ tũreka hati wega, nĩ tũthiĩ tũkarore our brothers kũrĩa Samaria, tũkamere moke marĩe. Tũrerwo makinya kĩhingo-inĩ magĩkora thigari iria ciarĩ ho makĩambia gũcihe ũhoro. Maandĩko maroiga nao aikaria, nĩ thigari icio cia gate, nao aikaria a ihingo makĩanĩrĩra ũhoro ũcio, ningĩ magĩcoka makĩmenyithia andũ a nyũmba ya mũthamaki. Verse 12 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki akĩramũka kũrĩ o ũtukũ, akĩra njama ciake atĩrĩ, nĩ ngũmwĩra mĩbango yothe. Rĩu ũyũ nĩ ujuaji wa mũthamaki. Arenda kuonania nĩ oĩ nĩ mũtongoria hĩndĩ ciothe nĩ heaga maguta. Akiuga nĩ ngũmwĩra mĩbango yothe ĩrĩa andũ a Syria marabanga igũrũ ritũ. Nĩ taima kuo. Nĩ mamenyete ũhoro wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũkũ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mathame hema-inĩ ciao. Nĩ ujuaji hatirĩ ma. Mathame hema-inĩ ciao, magagĩthiĩ kwĩhitha gĩthaka-inĩ, magagĩciria atĩ pole, magagĩciria thĩinĩ wa verse 12. Yes. Nake mũthamaki akĩarahũka ũtukũ, akĩra ndungata ciake atĩrĩ, rĩu nĩ ngũmuonia ũrĩa Asuriata matwĩkĩte. Nĩ moĩ atĩ tũrĩ ahũtu, na tondũ ũcio mathiĩte makoima kĩraro-inĩ nĩguo makehithe o gĩthaka-inĩ, makoiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mariuma itũũra-inĩ rĩ, nĩguo twĩ magwata mĩgwate tũcoke tũtonye itũũra. Ũguo mũthamaki areciria na security mind, atĩ aya marenda matwĩhithĩre tondũ matirahota kũingĩra ihingo citũ, twahingũra matonye. Maandĩko makoiga verse 13, mũndũ ũmwe, tondũ warĩ mũcemanio wa security, one of the officers, verse 13, I think now the 7th character here. Mũndũ ũmwe wa ndungata ciake agĩgĩcokia akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke andũ amwe manyite mbarathi 5 thĩinĩ wa iria itigarĩte, o icio itigarĩte itũũra, nyingĩ nĩ ciakuĩte, tondũ aikorwo gũtirĩ na irio andũ mararĩa ciana-rĩ, irio cia mbarathi iroima kũ? Ũguo kwarĩ mbarathi 5 ciatigarĩte Samaria. Na atĩrĩrĩ,
icio itarie o ta kirindi giothe kia Israeli kiria gitigetwo giikarite guku thiinie na igaikara o ta kirindi giothe kia Israeli giki gikuninwo. Reke turekie andu makarore uria gutarie. Thini wa security andu aya maroiga atiriri, tondu twahingura gate mikore no yahota gukorwo ni ithuĩ yoheirie tunyite ri na gutire na option no tugukua ni ng'aragu ino guku thiini ni tuoe thigari ithano na barathi tuma sacrifice o mathie manginyitwo moragwo ri nio tumakua na thigari koragwo irutite mĩoyo yao ni undu wa uthiria moyaga na mangigacoka ri ni tukamenya irio ciekuo. Magakiuga atiriri tutireka undu moru tondu ona ithuĩ aya uria megwika megukua na ruhiu no na ithuĩ no tugukua na ng'aragu. Magigitikira thigari ici mandiko magatwira tondu ucio verse 14 magikioya ngari igĩrĩ cia ita hamwe na barathi. Nake muthamaki agikirekia andu marumirire mbutu cia ita cia Asuriata andu acio atano akiuga atiri tathiei mukarore uria gutarie. So they have been allowed. Aya ngene matingithi tondu mbutu iria ija ni nene no aya atano ni merwo mathie makeyurage ithenya ria aya angi a Israeli. Verse 15 ikoiga atiriri nao magikimarumirira o nginya magikinya Jorodani na atiriri kou njĩra-inĩ guothe kwaiyũrĩte nguo ona indo iria Asuriata matete marĩ ihenya-inĩ. Nao andũ acio mareketio makĩhũndũka makihe muthamaki uhoro ucio. Uguo marũmĩrĩra farari mathiaga makionaga nguo itetwo magathi makona hiũ makona mĩcibi makona iratu. Tondu rĩrĩa thigari ici ciguire tarĩ barathi ciroka meihũrĩirie atĩ Israeli ni magĩire na collaboration na thigari cia Misri na Ahiti. Uguo ni jeshi nene mora. Uguo moraga magiteanagia indo. Muthamaki agicokerio report. Ona andu mekurutitwo ati mathie makoragwo. Muthamaki niwe utamenyete uguo aroiga ati ni kwihithirwo. Ndamenyete uria Ngai abangite. Verse 16 ikoiga nao andu makiumagara magitaha. Riu ni mareherwo report na ni andu ahutu. Nao andu makiumagara magitaha indo kiraro-ini kia Asuriata na tondu ucio kibaba kimwe kinene kia mutu muhinyu muno kiendagio sekeli imwe onacio ibaba igiri nene cia sairi ikendio shekeli imwe o ta uria uge wa Jehova watari. Praise God. Uria Elisha oigite akira muthigari rucio thaa 10 kibaba kimwe gikendagio shekeli imwe na ibaba igiri cia domete bari sikendagio oro undu umwe ciugo ici kihinga. Mandiko makoiga atiriri nake muthamaki agigitua ati munene ucio etiranagia na guoko gwake aikarie kihingo kia itura. Ndukariganirwo riria Elisha ekwaragiria mundu munene wa jeshi. Munene uyu wa jeshi niwe omanaga gate. Muthamaki akiuga tondu kwahota kugia na stampede gate-ini munene wa jeshi arugame ho nigetha andu moime na order makagire mitu na mathie makegirire indo matahe kuma kuri thu ciao. Munene o uria ukuyirite mutwe wa Elisha no ndukariganirwo hari undu erirwo ni Elisha ate we kurigana na uria wa jokeria ndakwira ndeto ya Ngai wa jokeria ukona na maitho no ndukaruma nduri kindu gacama no ukona uria ndakwira Ngai aroiga. The anointing on the man of God. Mandiko makoiga verse 17 nake muthamaki reke tuthie thiini wa letusokio hau verse 17 nake muthamaki agigitua ati munene ucio etiranagia na guoko gwake aikarie kihingo kia itura. Nao andu makimurangiriria akigiriria stampede whenever he was trampled on makimurangiriria o hau kihingo-ini kiu agigikua tondu eritwo ni ukona no ndugacama.
agigikua o ta uria mundu wa Ngai oigite hindi ria muthamaki aikurukire agithie hariwe. Verse 18 ikoiga na gugikinya atiri ati uhoro ucio ugituika o ta uria mundu ucio wa Ngai erite muthamaki akoiga u atiriri ifaba igere cia sairi ikoima sekeri imwe ona kibaba kimwe kinene kia mutu uria muhinyu muno kiume sekeri imwe o kou kihingo-ini gia Samaria ihinda o tariri rucio. Na hindi iyo munene wa athigari agicokeria mundu ucio wa Ngai akiuga u. Riu ino ni theology irathomwo mathiko-ini ma muthigari uyu. Akerwo muthigari uyu niwe wacokeirie mundu wa Ngai. Ni ta mathiko-ini hari, it's a scenario of somehow mathiko. Muthigari uyu turathika ni uria wacokeirie mundu wa Ngai akiuga na Ngai angihingura ndirica cia iguru gutire hindi mutu ungiura na wendio shekeri imwe na shairi ifaba igiri ati ciendio o shekeri imwe. Riu mandiko makoiga atiriri mundu uyu oigite atiriri ona Jehova ndirathoma verse 19 ona Jehova angetua ndirica iguru ri anga undu ucio wekeka. Ni muthigari uyu, you know uria wanajeshi, the guys in the forces, how they are arrogant and they talk with authority. Marora raia kinya mundu wa Ngai Elisha ama kimwera ona Ngai angetua ndirica icio cia iguru ivaro ni kuhingura. Then if he force the floodgates, nothing can happen like that. Nake Elisha agikiuga o turero uria macokanirie na mundu wa Ngai atiriri undu ucio ni ukawiyonera na maitho maku no riri irio icio ndugaciria. Verse 20 na kurikia naguo oguo noguo gwakinyire uhoro-ini wake nigukorwo ni mamurangiriirie o hau kihingo-ini agikua. Can you imagine? Kiama gigikika gikuini giaku. Only a fool happens that way. Ate no gukue mundu umwe gatagati kando maimo gwati-ini ngiri imwe gutihotekekaga. Gikuo kiu kionekaga kuri andu magwetetwo ni Biblia. Mundu uyu ni wa mbere akuire gikuo wiki gutire mwana warangiririo geti-ini na andu othe uyiya wakwa moimurukaga selectively tondu kiugo kia Ngai selectively muthigari uyu agikua. Mungiririkana Samson arehe ithiru ndeto-ini ya Ngai uhoti wake njuire ya mera ringi. Samson etwarire gikuo-ini suicide, agoire na nyumba mundu yari njamba ya Ngai we mwenyewe agithika. It only happens na andu aria makoragwo mena thina uyu tuguthie kwaria ndagika ino na njira nguhi. How do you partake the supply of God? Gikeno kia December ri ugugicirikia tia tondu December ni ya celebration. Dukeyo we nayo na indo iria we nacio ugucikenerera atia na Ngai ni akuhete. How do you partake the joy in what you have? Marriage ni yaku ri, how do you enjoy that gift of God? Miakeria we nayo, how do you not fake joy but you live out the full joy? Ungihota atia gukenerera maundu maya Ngai akorathimeire. Mandiko gwenda tuone maundu matatu. Undu wa mbere, for you to partake the supply of God, one, believe the word of God. Praise God. Muthigari uyu riria kinyire mbere ya then wa verse 1 and 2 riria kinyire mbere ya Elisha akimwira officer simama, tomorrow a day like this one mukefe omwe wa mutu uria muhinyu ukoimaga shekeli na mikefe iri ya sairi ikoimaga shekeli. Na Elisha ni amwirire, hear you the word of God, hear you what God is saying. Muthigari uyu akiuga ona Jehova ucio angihingura ndirica cia iguru gutingekeka.
He chose not to believe the word of God. Na Elisha akimwera, another word of God, ndamukira kiugo kingi. We gwakia tondu ndeto eno irekika utuku. Hindi yo Elisha oigire rucio, ti rucio distributed miaka-ini. Uhoro uyu urahappen at night. Nikio wona kinya andu aya the lepers ni utuku marathie kumirira hema utuku, thigari cirora gugikia tondu Elisha ni arekereirie kiugo iga rucio mathaa ta maya thaa ici ni thaa mugwanja, rucio thaa mugwanja. It is 24 hours. Arari uhoro wa a day. In 24 hours time from now, the word of God which I spoke will be. Akirora muthigari ucio akimura kaura gararia mundu wa Ngai. Kotoe ne njui ciana ne ikuite. Giwi, I know. And God is not happy about the deaths that are happening in Samaria. Na woka ku gararia ati gutikahoteka ati ona Jehova akimwira we muthigari. Jehova ni egukuiga kinya rucio no mathiko maku ni rucio mathaa ta maya. Tondu andu ni magakorwo makiria no we ndukaria. Jehova no agakweheria ndugapatike. Believe the word of God. Praise God. Thini wa mwaka uyu ri ni ciugo iriku Ngai akwariirie. Mwathani agakwira ni egukurathima. Maybe you are doubting even now. Warora mweri 12, mweri wa 12, ukaigua God, it's too late. It can't happen in 2021. Ndoka gukwira itikia kiugo kia Ngai. Praise God. Itikio ria Ngai akwirire. He will do his word. Praise the name of the Lord. Agikorwo ni akwirire ni ukona thayo na thaici ni kurito muno thayo we kuraihu muno nawe. Itikia Ngai wa thayo no ekudeliver thayo. Praise the name of the Lord. Wira wa Ngai ni gutwariria kiugo. Wira witu ni gugitikia. Wira ucio ungi wa Ngai ni kuhingia. Wira witu ni uria tukuona thiini wa part ya gatatu. Praise the name of the Lord. Ate Ngai agikorwo ni akwirire ni ukoima kwandikwo-ini utuike mwandikani. Just believe the word of God. Praise God. Agikorwo kuri theme akuheire agikwira ni ngagucenjeria muturire tiga kuhikika my dear. Praise the name of the Lord. Etikia Ngai uria waririe, he will still do it because he is faithful. Praise the name of the Lord. Ngai uria waririe ndatukaneirwo. Kiugo kiria wethomeire mahoya-ini ukigua Ngai akeria, mchungaji akihuthirwo ni Ngai ukigua kiugo. Don't doubt the word of God. God lives up to his word. Praise the name of the Lord. Maandiko matwiraga atiriri thiini wa Mark 11:24, thiini wa Mariko 11 na muhari ucio wa 24, maandiko ma Ngai matwiraga uu, tondu ucio ngumwira atiri undu o wothe muriuragia mukihoya itikagiai ati ni murikitie kuheo na ni muririaga ni murigiaga naguo. Praise the name of the Lord. Itikagiai undu muhoete ati Ngai witu ni akawika. Praise the name of the Lord. Duka doubt kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai no akahingia uria wothe aririe. Ngai ti gucunga kiuga cio ni mature muoyo acoka ati aigura maitho gwa gikora ni thu ciake gutingihoteka. Ngai ndatukanagirwo ndacungaga ndahitagwo ni toro. Praise the name of the Lord. Ngai witu ni egwika uria oigite ni egwika na angikorwo kuri ni akwaririe kiugo kia restoration tetekia ma Ngai no egwika. Gutiramakania 20 December cigana no angikorwo ni gia 2021 our God is so able to bring to pass that which he said. Praise the name of the Lord. Maandiko matwiraga hari ndimwe Jesu ariria andu makiona tari itheru akimera undu umwe thiini wa Mark 9:23. Akimera ciugo ici thiini wa Mark 9:23 amerire atiriri nake Jesu akimwira atiri ati akorwo ndahota mundu uyu igaga ndukihonanie Jesu akorwo uhote. Jesu akiuria ati akorwo ndahota maundu mothe ni mahotekaga kuri mundu uria witikitie. Praise the name of the Lord. Maundu mothe ni mahotekaga. Ni ungingoragwo kumura murithe witu jitikitie no tukagura maeka ma voice of God. Tondu Ngai ni aririe na nie ti nie ngeka uguo no ngaheana uriekite. Praise the name of the Lord. My part is to believe the word of God. My part is nothing else but to believe the word of God. No ria wothe ndimuhoyagira I believe in the word of God.
Praise the name of the Lord. Ate muthenya omwe no ngamuona Ngai ekite maundu mau na pati yakwa no uira na kuga hallelujah Ngai wa mahoya ni acoketie. Praise the name of the Lord. Paulo atwiraga atiriri uhoro wa gwitikia theinie wa Aroma 10 na muhari ucio wa 11. Paulo atwiraga theinie wa Romans 10 and verses 11. Atwiraga for the scripture says whoever believes in him will not be disappointed. Praise the name of the Lord. Ate mandiko matwiraga uria wothe umwitikitie magutire hindi agaconorithio. Mandiko moigete atiri uria wothe umwitikitie ndagaconorithio. Praise the name of the Lord. Our God is not a God of disappointment. Kuri andu mangindora marore mauira dana ruta marore haria nginyitie muturire mambiririe kunjiguira tha, I want to remind them my God is not a God of disappointment. And so I will not be disappointed. Haha ndini wendete ngorwo na rucio ndukanajethe haha tondu Ngai wakwa ni eguka utuko na ni ekundwara ndwara handu. Ngai ucio ndake muhingirie ciugo iria na mwariria amukinyirie urathi wothe ana muhe kiugo giothe mwana hoya Ngai amuige mukione theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Wehoere mbere ya Ngai gweta kiugo kiu uraririkana aria kiugo theinie wa muturire waku ira mwathani ndanaigirira biashara yakwa moko ngagwitikiria Ngai wa kirikaniro ndanaruta icunje ciakwa kanitha-ini ngetikia uria ugite uhoro wa ndirisha cia iguru mwathani ndanehokeka kuona ciana cia ngoria-ina cia ndigwa mwathani ndanarugama na wira waku na ugaga gutire wira watu. My God Jehovah hingiria I believe your word. I refuse to be foolish like that officer was. Theinie wa ritwa ria Jesu I believe your word and I believe your prophet. Theinie wa ritwa ria Jesu Jehovah Ngai tuhingirie ni twitikitie kiugo giaku theinie wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Praise God. Agikorwo Ngai ni akwiriire kindu mwaka uyu don't abort that promise of God. The promises of God are yes and amen. And it shall be well, my brothers and sisters. Ngai no egwika uria oigire mani ageka. Aria matui turi haru no magatumenya tukimahe mawira. Praise the name of the Lord. Aria matatui ni magatucaria tondu ni makaigua ngumo na mamenye no raheana maundu mau. Praise the name of the Lord. Because our God lifted us from nowhere to somewhere. From nothing. Resira turatwara na andu aitu. From something. Ngai aturutaga kuma kaundu agatuhe maundu. Praise the name of the Lord. You taroro cio ngiumwire from nobody. Eni taru guturiganeti roko tutihoanite namba ihinda ni riroka tarora muriganeti omure ni uri cietha na tinie ngakuhe secretary itha kuhe kana ukiuria andu aria ungiciria na manguhiriirie na wahura ndikoya na ria mbere tageria kumuthomera omure ndikoya na ria mbere tondu gakigera through the secretary. Ihinda ritu ria kinya hau tukufikitwo no turi kunuru hau tureketio mano turi oyo hau atari utheri no hari muriko. Praise the name of the Lord. Tondu the God of visibility. Come on. Praise the name of the Lord. Ngai uria utumaga biashara ecario na kou theinie. You only need the anointing of visibility and your life will never be the same again. Praise the name of the Lord. Ngai agikuhe biashara hau akuheire ni oi hatigeraga andu no ni oi kiria oigaga kuri andu marenda. Praise the name of the Lord. Ngai akurathime akorwo niwe oneanagiria indo kau toguo ukoragwo na nduthi 10 hau nja cia delivery. Hey, praise the name of the Lord. We mwenyewe we guku wandikitwo kana we andikite oguo ukorwo we mwandiki andu 10 nduthi 10 ti cia ciringi 2 na ni nyuaga maguta wandikite ukandika kinyene maguta. Praise the name of the Lord. Ngai akueteira believe his word okaga gwika kiugo giake. Praise the name of the Lord. Na gwiciria Elisha niguo anyitete mwaki no ukorwo aragiria afisa wakamwira we umemaliza hiyo maneno nakujia kichwa kirwo we thikiriria we ndira we bothigari we muthamaki arega kwirehe niki because he knows I am a force to reckon with. I speak about Jehovah na nikio ucio muthamaki atajitete ni na niyo I am the prophet on the land. We watumwo na woka we arrogant ukaragiririo hau ni andu othe kinya kana gatika hingwo ni we ogwite
karoka gakurugite uguo hu na gagacokanĩria na mugate nĩ kwaga gwĩtĩkia ndũkĩre mwathani kũroga gũtuĩka ũguo ndeithia gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu in Jesus name. Praise the name of the Lord. Believe the word of God. Ũndũ wa kerĩ ona wetĩkia kiugo rĩ mandũgaikare o hau rĩ ĩka kaũndũ. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa kerĩ, keep doing what you can. Ũngĩrora andũ acio a Mango maandĩko maratwĩra atĩ maigire twaikara haha no tũgũkua, twacokana gũkũ no tũgũkua, kaba gũthiĩ mbere. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ makoragwo makwamĩte ira atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ng'ania wanjĩkire ũũ, aya matinyonaga rũheni mamathũire, no korwo kinya rĩu nĩ ũreka mathabu ũkoiga ndathiĩ mũciĩ, my brothers my sisters mekũndora ũũ, aciari akwa ningĩ ũkwamĩte ona thutha. Andũ aya makiuga tũtigũcoka thutha ithuĩ na tũtigũikara haha tũrĩ, tondũ haha tũrĩ already nĩ desperate, matũtigũikara haha. Rorĩa mũriganĩtio mũre ndũgaikare hau, icenjia tu kaũndũ, tiga gũikara hau. O rũcinĩ ũkoima hau kaboroti-inĩ ũgaikara thĩ ũkambĩrĩria kwĩrorera andũ, matiga gũikara oro hau. O rũcinĩ ũkoya thimũ ũgakia data ũkambia kwĩrorera ũrĩa tũroiga, na ithuĩ twĩ wĩra-inĩ wa kũhunjia. We nawe wĩ hau ũroiga kinya pastor akoragwo TikTok na ndĩrĩ kĩndũ ĩrakũrehera, tiga gũikara hau we ũkĩra. Praise the name of the Lord. Ũkĩra wĩke kaũndũ, ũngĩgĩka kaũndũ. Praise the name of the Lord. Nyoni ũracigua wĩ toro ũgĩka atĩa ma ũikarĩte o hau, tatara ũgĩthikĩrĩria nyoni. Tarore mũriganĩtio mũrĩ ũkĩraga thaa cigana mũndũ wa Ngai, thaa cigana ũthiaga kũ? Tondũ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, no hau tu ũrathiũrũrũka, he kaũndũ kangĩ gakĩrĩte ũguo. Andũ aya a Mango makiuga twacoka no tũgũkua, twaikara haha no tũgũkua, nĩ tũthiĩ mbere tũkang'ang'ane tũkĩtuone kĩrĩa kĩriuma mbere. Praise the name of the Lord. Do something. God is with you, and whatever you will do, God will bless it. Mwathani arogocwo. Oguo niguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi ya 128 na verse 2. Psalm 128 na verse 2 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ tũrĩrĩaga, you shall eat the fruit of the labor. Wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga nĩ ũrĩmũhingagĩria mabataro make. Wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ arĩikaraga akenete na agacĩire. Praise the name of the Lord. Wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga, you shall eat the fruit of the labor of your hands. You shall be blessed and it shall be well with you. Praise the name of the Lord. It shall be well with you. Mwathani akumio mũno. Atĩ Ngai weka kaũndũ kau nĩ kanini gakĩoneka nĩ andũ, no Ngai no eke ũndũ acenjie mũtũrĩre. Ici ciarĩ cionje, imwe itiarĩ moko nĩ magwĩte, magũrũ mamwe nĩ magwĩte, no makiuga twĩ haha no tũgũkua, na twacoka matigũtwĩtĩkĩra tondũ tũrĩ na Mango, nĩguo no gũtũraga megũtũraga, na ng'aragu ningĩ nĩ nene kũu, manĩ tũthiĩ Ngai aya gwĩka ũndũ. Praise the name of the Lord. Tũrerwo atĩ magĩthiĩ, Ngai agĩtũma hema-inĩ iria cia Asuriata maigue tarĩ jeshi. Praise the name of the Lord. Makĩigua tarĩ jeshi makiumagara. Tamenyai cionjeri ciarĩire mbere ya andũ agima arĩa marĩ Samaria. Cionje nĩcio ciakinyire hema-inĩ, ikĩrĩa twerwo makĩrĩa, makĩhũna, makĩoya thahabu, makĩhitha, makĩoya fedha, makĩhitha, makĩoera nguo ndĩciragia megeragia kinya cia komanda. Ngwĩciria korwo kwarĩ thimũ waiguaga akorwo ũmwetagwo Jacob, tondũ nĩ makĩrĩa Hibirania Jacob, waiguaga Jacob selfie pande hii, ũyũ agetheca kĩraũni gĩthiĩte ũguo, na hihi ona ndarakĩhota kũrũgama wega tondũ gũkũ rũrĩ kwagũire hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa Mango, akahũrwo selfie nĩ kũhũna. Kaingĩ selfie iria tũhũranaga andũ marĩa hũnu. Yes ended. Ũngĩrona ciũka thutha wa ranji kana rũcinĩ andũ magĩkinya mawabici thutha wa breakfast, maũndũ andũ aya marĩ hũnu. Look at the sarcasm I'm driving. Cionje nĩcio ciambire kũhũna mbere ya andũ agima, andũ athomu, andũ merĩ agima na andũ mena right kambe-inĩ. Icionje ikĩhũna mbere because they decided to do something.
The others were just locking and they were in defense. They were just defensively inside. Makirete kou mariyage ciana. Gutire ona muthamaki uyu ona gukirio ciana. Tamenya madamo bila isire jeshi. Ate netume hatu akinya no tugukwira guku mande tuthie tukahurane nao tukwire kiharo tarume. What are you doing about life? Oikarete hau onyagio ni life. How? Othirire hau wike maundu maria utendete. Mamehia kinyo honokio coke thutha tondu ikarete hau no moko wina maigana. Tarore amuriganetio muri moko wina maigana brother. Sisterhood moko ri wina maigana. Na waikaro hau umenye tugicoka gicagi guthii gucera njuire githe ndirabatara guthondekwo igathondekwo na andu. Tamtarora tageria kumuthomera mwire we ndigathondekwo na mehia no wike undu na moko maku Ngai arathime wira wa moko maku. Praise the name of the Lord. Take a step and do something. Praise the name of the Lord. Oya ikinya wike kaundu. Cio jeshi ciareire mbere ya muthamaki. Cio jeshi kuringana na nie nio mabati gukorwo me uthamaki ni State House. Ta imagine andu makiruga mwana no kainuka gwaku ukona toro. No wone. Atea. How? But the people are still desperate. Dore wira maundu maku na korwo we wira ona ndurahota kinya kuruta wira wa Ngai ni uria ona korwo wira maundu maku mararia ciothe kinya cia Ngai na maundu mangi arafu no urakoma Friday ndungirara we igwite uri toro uko tu hapo. Ona ciana marikia kuria na makome ndungihota kumoigira uhoro mere murare wega ndathie kurara kanitha-ini tondu Tuesday ni ngari ha fees tondu January ndi uria tugeka ndathie kuonana na Ngai tamenya no tuonaga toro. Guku gugokagwo ni andu matari a voice of God tukarara nao guku na mathiururukaga ene meiria mahuraga guku. Hey, jiguaga sikiria baba. Hey, sikiria ukaigua njira ndungata ya Ngai pastor guku anointing ndirame ikwaja haha mageraga haha mako kwaja haha pastor ni o karigwo riu andu aitu haha ni mari maiguo haha. People are coming, they are partaking, but the people who ought to have swept the anointing, they are no longer there. Yet when I come close, I hear the fires you are going through. I hear the powers fighting against you. Twashare nawe maundu maria uragerera ma urorete gukinya handu uge akorwo kwi Ngai ni agiuke riu. Ngai ndaticagwo pana ti Jehova akorwo nuranyenda honokio-ini don't threaten God. Ni ngucoka na thutha coka tiga guthreaten Ngai ati ni kuria icunje ndungitica Ngai egutuma ngiguku na wira ucio futwo wothe urio egubataraga. The bill that was to be footed itakamilishwa. Ati mwathani riri nirio ndiraina ria muico haha umenye oguo Ngai andu matiwe ngoro cia andu no ngihamba ihiga riri rirambata ni matatu Jehova ngikinya ria kene ria gatatu umenye ndiraririo tatu waku ati haha nie umenyithagie Ngai ni oe guku tiga kumuroro wa mahiga maya ni amoi ukira hau uri uthio geke undu thiini wa ritwa ria Jesu. Praise the name of the Lord. Ngai ararora ni ati oreka nigetha hingie kiugo giake ndage contradict kiugo giake ahingagia kiugo giake. Praise the name of the Lord. Do the word of God. Ona Musa we mwenyewe ndari handu ambiriirie guclaim irathimo cia Ngai mewero-ini hari undu wa mahoeire thiini wa Psalm 90 verse 17. Psalm 90 verse 17 mandiko maroiga atiriri o niguo Musa akaire Jehova wero-ini ni undu wa mbari ya Israeli akaire atiriri thiini wa thaburi ya 90 verse 17 wega wa mwathani Ngai witu urogia na ithue arotuteithagia kuhotana maundu-ini mothe maria turikaga. Praise the name of the Lord. Ya githungu iroiga establish the work of our hands. Maundu maria mothe turikaga Jehova ri tuhingagirie. Oguo ri ubatie kunyita Ngai responsible na wira. Ukamwira Jehova giki ni kibanda. Praise the name of the Lord. Hinguraga tha iria ciagiriire Jehova. Ino ni stoko. Riu ni wira waku mwathani. Undumanire moke magure.
Praise the name of the Lord. You are now able to transact with God. No ndũngĩikara ũguo ũtarage ngari cikahĩtũkana no ciroima njerũ ukatara ningĩ manyũmba marĩa marabatana no gũthira thiĩ ugacoka ningĩ ugatara ũrĩa ũrona mabathi ma cukuru ciana no iroyo harĩa ciroyo iroretio cukuru ĩyo ukacoka ugoka nyũmba ĩno ya Ngai ukona andũ matoro nĩ December rĩu njuĩrĩ ũrĩa ciri ũmũthĩ tiguo ngaciona Sunday ukarigwo atĩrĩ wiki ĩmwe mũndũ agacenjia njuĩrĩ Ngai baba wa matu-inĩ mbia ici Ngai witũ kai marutaga kũ karĩa atĩa mekaga ningĩ warora nguo tondũ nĩ ihinda rĩa sherehe ũmũthĩ nĩ kitenge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgekĩra irĩkũ nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ĩkuo nĩ sifoni nĩ cia tene mũno nakorwo ndi ũhoro wa fashion design rĩu zimerudi rĩu Sunday nĩ sifoni ĩndĩ ĩyo ĩngĩ ukarigwa atĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ woigire wardrobe ũnyanĩke Ngai witũ na niĩ ndĩrendaga gũtonya worship nyunage na rĩu mwathani ũrenda ngoragwo tunge makwo atĩ mũndũ ona atatonyete kanitha hetũka ũguo nĩ ready nĩ niĩ tu Ngai wa matu-inĩ njigwe ũkĩrothi ũgeke kaũndũ. Praise the name of the Lord. Ngai ararathima ikinya rĩrĩa ũroya kinya gũka mahoya rũcinĩ ũcommit wĩra waku kwĩ Ngai rũcinĩ ciana nĩ watwara cukuru ucokaga kũ tondũ ti ithuothe tũraripoti mawabici thaa igĩrĩ rĩ ũrokaga kũ secondly onako nĩ ũripotaga wabici rĩ ndũngĩhota kwa sign uge ta wiki ĩmwe thĩinĩ wa mwaka rũcinĩ 11 ndĩkoragwo kanitha-inĩ ngoima tene 6:30 ngakĩhũrana na traffic ngathiĩ rĩrĩa kwĩna kinya revival meeting Fridays tũkoragwo na revival I don't see people. Where are the people? Mukoragwo kũ tarora mũriganĩtio mũkũmũrie pastor nĩ mũmaku mukoragwo kũ tene weekend tũcurĩtie tũba nĩ weekend ũndũ twĩho na ndũnainũka tene ũgatare indo atĩ ũgĩthiĩ atĩ wathi side hustle kana maũndũ mũthiaga kũ o hau boroti mũgaikara hau ndũrĩu nĩ weekend nawe wiki ĩrarĩ nditũ na kĩ ũrĩa ũngĩaga gũcokeria ciana ciakwa niĩ ndiramenya ihana atĩa ciratũra ira ĩtarĩ rĩu level ya ira ĩrĩ please weekend ngima twari ũhoro wa ira seriously na mwana nĩ arabatara gũcenjio cukuru rĩu ningĩ mũgakinya nĩ ũkaigua by the way niĩ na makĩte andenda kũhurũkia meciria ĩno CBC niĩ ndiũĩ bia nĩguo ciagire nao mareciria tũtahagia ũguo maratahia ũguo atĩ ũmũthĩ by the way nĩ ũratwarĩte ngwacĩ icio arimũ makĩrĩ rĩu irumi cikaingĩra mwarutania rĩu hau icio thaa igĩrĩ revival ndĩgĩthirire Ngai rĩrĩa gũikũrũkĩte ũkĩakuoe nĩgetha weekend yaku ĩgĩe na at least na session ya Sunday ya ngatho agakora you are not there because you are not doing something. Where are we? May you thee. Where are you? Na thuri mathondekagĩrwo igũrũ na igũrũ mũndũ ndagũraga nĩ maru nĩ ũgokokera papa kinya rĩu ndiagĩrĩire Ngai tarĩ gũkũ tũtineka ũhiki na nĩ nyuo mũnyũmĩirie gũkũ gũtirĩ ũhiki twĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ na nĩ gũthira ũrathira twatigia thikũ 18 ũhoro ũcio thire na rũrĩo hau na no ũrakoma ma no gokĩra ĩno kahũra rastra gũkũ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ũguo tũgĩthecaga coffee cia namna gani lazima tunayo harusi hatuna ndũkĩrore hau ũmwĩre nĩkĩ we nguo tũngĩgĩtumĩte na tũgoka sherehe. Praise the name of the Lord. No rĩu rĩ igũrũ rĩu rĩrutagwo na maru muthuri arutagwo kũu igũrũ ti arũmeni aingĩ no muthuri oimaga kũu kwa Ngai. Praise God. Atumia nĩ aingĩ no wa mũndũ nĩkĩ no imaga igũrũ kwa Ngai. Otherwise wahota tu kwĩroragĩra ũguo no ũrathiĩ ũko Ngai woi mwathani na kĩega ta kĩgĩtigeka atĩa gĩtigathira. The beautiful ones are yet to be born. Praise the name of the Lord.
Mundu athondeke wake wega. Praise the name of the Lord. Uthondeke maundu maku kuma maruine, to be sure about it. Praise the name of the Lord. Magiano macio mako wafici mahuranagirwo namo maruine. Kigongona giki nikio Ngai akirizire nigetha tuhote gwikondu. You know, ndathoma rire ndimwathani aranjaragira kiugo giki ndiraiguaga machungu ati kionje no kirie na kinyue na githambe na kihithe bia andu makiria ciana itora. How? Ati andu no marathimirwo haha nie ngomete mucii ati controller ngoragia no ratongoria mahoyo muthi kimwire aroketene nie ndire kuo. Oh, apana, ngimwira muke mahoya nie nginyire tene guku. Ngimwira tugoce Ngai ndi mbere nie. Ngimwira twehinge nie ndi mbere. Ndikinyete hau ha remote. Ati aria mena fellowship makoma mirore, aria mena kina apana, tuko na wewe hapo. Ndi mufatari ugifatara. Praise the name of the Lord. And that is how to keep growing in the kingdom. Duratigithiria tondu menye o mundu, when the Lord raises your level, the devil raises his level. Oguo ri no ngorwo nie ndiragiana na murimo tondu ndire murwaru. No ngorwo ni ndiragiana na kurugamia sons uthamaki uyu. Praise God. Ati ndirarora mundu oguo ngamuthimagera Ngai wa matuini. I pray that this brother, this sister can stand. Ore mo kaigwa mane acoka na thutha. Riu ni urangora guku mahoya-ini ngirira ukariga gukaya andu ni makiririria ri angi ma pastor. Wacuka ngari woka guguturiria. No nduramenya that my tears are in another level. Na wewe na maundu magwaku no gukorwo ine mutumia kana muthuri kana ni landlord kana ni mwana kana hihi ni lead sort wetereire cia ndagitari. We maundu meho maratutindika. Maundu macio mokaga nigetha twamukire kiria Ngai arenda twamukire. Praise God. Let us believe the word of God and let us keep working tondu Ngai ni aroka. Na twarikia kurathimwo, let us spread the good news. Praise God. Undu ucio niguo wa gatatu wa muico, spread the good news. Thini wa season ino ya December, touch a life, spread the good news. Sio jeshi cia tonya kambi, ciaria na cianywa, moigire o tureka ti wega. Rekei tucoke, tukere andu aitu ati guku kwina irio. Iguo maandiko moiga, what we are doing here is wrong. Let us go back and tell our people there is food. Praise the name of the Lord. Ngai ni aturathimete. Ndukareke December no wage kuhutia muoyo wa mundu. Mawega maria wonete share. Kwikoro kwina opportunity ya wira handu, share na mundu ungi. Praise the name of the Lord. Aikoro hari undu mundu angika muheke arute wira ucio one kindu. It spreads the good news. Nitumaga kiugo kia Ngai githie na mbere. Na no gukorwo your destiny helper is here. Your destiny connector is here. Na kaundu-ini kau uguo mwathani ni egukurathimira. Praise the name of the Lord. Cio jeshi ni ciacokire kuhona na Ngai akiringa kiama. Tondu wona weka uria Ngai endaga, Ngai ni acenjagia kinya permanent situations agagutua ndungi. Praise the name of the Lord. Ndukioe guoko gwaku na iguru wihoere, winyitithanie na kiugo kiu kia umuthi. Ira Jehova Ngai wa kirikaniro, I want to partake your supply. Thini wa ritwa ria Jesu. Nie ndigukua ta muthigari ucio waregire gwitikia. Nie mwathani ndigũikara haha thire tu. Jehova ni nguoya ikinya toria thele plus moire ikinya. Na mwathani to uguo tu, wadathima na wanjikira. Ni ndiukaga ngera ario a baba, ngera aria baba. Uria mwathani unjikire ati ni urarathimana na kirathimo giaku ni kiraruma. Na mwathani wahe mweke ngamarathima na ngatuika kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa Israeli turathime, tuteithie Ngai gukwihoka na mwathani thiini wa December no. We are praying that we are partakers. Akiria giothe uratuhe tondu wi Ngai witu. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Rekei tu appreciate mwathani. Thank you so much. Kiugo kia Ngai kina hinya wa gutucenjia na gututua uria Ngai witu endaga. Ndiu kana we nyumba ino na December no ni ya gukora ta iria ingi nduri wamenyana na Jesu. Kinya ria mbere ni kuhonoka nigetha ukiamukire kirathimo kiu. No wende kuhonokio ni mwathani, oya guoko gwaku na iguru hari uri. No gukuhoera ngukuhoera uri o hau. Naguo thamaki ugie naguo. Witikie kiugo kia Ngai nikio kihonokanagia. Ucoke witikire Ngai ni arathimaga wira wa moko maku ni egukurathimira na thutha ucio thio ga spread
the good news. Are you there? You want to give your life before the year ends? Thank you so much. Niguo koko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũhonokio nĩ Mwathani? Tutanahoera, my sister, are you there? You want to give your life to Jesus? Ona ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa online, either through the YouTube or Facebook, no ũcokere ciugo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu Mwathani, nĩ ndagwĩtĩkia na nĩ ndakwamũkĩra ũhonokie. Ndũria rĩu kinya ngoneka bũrũri wa arĩa me muoyo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndahonoka. Amen. My sister, rũgama na igũrũ ngũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tuwe moko maitũ na igũrũ tũrathime ndungata ĩno ya Ngai Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ ũndũ wa kũhonokia mwarĩ wa ithe witũ na kũmũiguĩra tha. Hamwe na arĩa angĩ Mwathani marahonoka through online. Ndambararia ndungata ici moko-inĩ maku na mĩoyo ĩno atĩ Mwathani itua rĩrĩa matuo mũthĩ nĩ mamũkĩra ũhonokio na matikoima kinya rĩrĩa makonana na Ngai tutũre tene na tene nawe Jesu. Rĩu mũthamaki ũrĩ rathima our sister no mũige ũhonokio-inĩ na ndakanarore thutha. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndamũhoera na ndamwambararia kũrĩ we. Amen. No ikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũcemania after service na Ngai nĩ egũgũtungatĩra. Rĩu twĩ thĩinĩ wa mweke wa gũtungata rĩtwa rĩa Ngai na indo citũ mbere ya Ngai. Ũyũ nĩguo mweke ũrĩa tũkaga kũruta indo citũ. Andũ aya ona mangĩarĩire matingĩaiganirie tondũ ndeno no ĩrĩaga rũciũ. Ũguo ndũkanetĩkĩre kũrĩa indo cia Ngai onarĩ tondũ no ũgacirĩha na cicokagĩrwo na kĩũnũhu ciothe ciũkaga igakua kinya ciaku. He bata ũrĩkũ? Ũguo gĩcunjĩ kĩa Ngai, na nĩ ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩa Ngai gĩtirĩ hinya gũtara. Wandĩkaga kĩrĩa wona ũgatara namba ĩmwe kuma you are right. Namba ĩmwe ũgekĩra gaturumo hau. Ndũkanatare igĩrĩ, nĩ ĩmwe tu. He igana wekĩra gaturumo hau nĩ ciringi 10. He ngiri wekĩra gaturumo hau nĩ igana. He milioni wekĩra hau nĩ ngiri igana. Mathabu maũthũ we no ũremwo nĩ gũcokia thutha ũguo wekĩre gaturumo. Tarore mũriganĩtio mwĩre from right. Monie right then gaturumo. From right gaturumo. From right gaturumo. Hau mathabu maũthũ. Nĩguo ngĩiguithia Ngai atĩ ndiahotaga gũtara. Ũrio ũgwĩkĩraga full stop kuma kũrĩ ĩmwe ta ũkaneana icio cia Ngai. Na ũngĩkorwo nĩ ũgĩaga na thĩna wa maruta, mũndũ nĩ ekĩraga standing order. Ũgathiĩ bengi-inĩ yaku. Neo nĩ level mũndũ akinyaga. Ũngĩkorwo no mũra negotiate na Ngai, even the blessings that you get, the experience you have, nĩ level ĩrĩa mũrĩ na Ngai. O ũrĩa ũracenjia level noguo wambataga. O ũrĩa ũracenjia level na no torata. Andũ mathiaga ũgakora mararĩ arata, ugakora rĩu nĩ matuĩka ningĩ tarĩ partners, ningĩ magathiĩ ũkaigua nĩ mũthuri na mũtumia, ningĩ magathiĩ ũkaigua nĩ aciari. There are levels. Na each level has its advantage and limitation. O ũrĩa ũrathiĩ thĩ nĩguo cikoragwo ciĩ thĩ. Rĩu rĩ ndigĩwe mũkinyanagia na Ngai ha. No kũrĩ andũ makinyanagia na Ngai atĩrĩrĩ, standing order. Na ndũrabatara gũthiĩ Europe kũrĩa mũcara wa mũndũ ũrengagwo mbia cigathiĩ akaunti-inĩ cia kanitha. Aca we mwenyewe wĩtware bengi-inĩ ĩyo yaku. Ĩra bengi ndekĩra standing order, mũcara wakwa waingĩra ũkarengwo ici cigatonya thĩinĩ wa kanitha automatically. Na kuo kwa Ngai noguo kwa automatagwo. Tondũ it is a principle, when you plant you must reap, when you give you have to receive. It is automated. Ũguo discipline yourself. Aikorwo nĩ wonaga waiga wiki nĩ ũkũrĩa rĩ ndũgĩcitume githĩ ũthikĩre na pay bill na namba ciothe. Ndũkĩrehe wabici ko wĩhingũre ndũke wĩre Mwathani ndonire nĩ ngũrĩa, niĩ nĩ ndoka nĩgetha uhe ciakwa cia kũrĩa tondũ ndũra suspend kũrĩa. Ngai no egũkũhe cia kũrĩa. That is how you do. Nĩgetha tũtigakũre tu o thĩinĩ wa kũigua no tũtirakũra financially. I would pray that we will be financially independent by the grace of God. Praise the name of the Lord. Kĩrathimo kĩa Ngai tũkĩactivate tuone guoko kwa Ngai. Ũguo arĩ na rithe witũ mbia cia Ngai itirĩagwo na mbia cia Ngai itiũraga. Ono ngĩrĩa gũkorwo atĩ Ngai arendaga project ya gũkũ ĩkorwo ya 500,000 na nĩ aramenyete ndararuta mũndũ rũraya. Ashirika aya nĩwe kũrathima na icunjĩ cia 500,000 nĩgetha project iwe thiĩ na mbere na nĩ marega. Ũrĩa gwĩkana atĩ project ndĩkarũgama mũthenya wona ũmwe. Na tamenyo goka Sunday uge
nae pastor witu amanejaga maundu ngai riu na ri iguru ricuhite o ritutuirie oguo wathikeri urie mbura no hatire kindu ni matu matari na mbura ni uria uiguaga maandiko makiuga ati ruo rwa mwana ni rukire no hinya wa kudeliver mwana nduriho oguo ni uroneka pio something must happen kinyokera andu mwakoyo mano oguo but the strength to deliver is no longer there because giving is the means of the delivery of the communication with God. Every prayer is driven by giving. Every worship is driven by giving. Every sacrifice is about giving because God is a giver. Praise God. Na niguo turetia Ngai. Oguo ri ndimuhunjagiria the holistic na nigetha miena yothe tukorwo na ndimuhunjagiria o uria nani ndi. I give, I learn to give, and my character, my ministry is about giving. Praise God. Why not give? Ogagituika maki. We must give. Na riu thini wa season ni noma ni turenda kinya guthie children home mweri 25 ni na family yakwa to celebrateagira thini wa children home no ngikenda tuthie no tuthie twarikia service go kanitha-ini ya ithaa rimwe. We also proceed to the tree house children home at Kasarani la Kisama na nijue ni maratufuata no ni tukihoririe ni matufuataga thini wa service tondu ni tukoragwo tugiteithania nao and God does so many things. Praise God. Ngai ni atemaga njira reke ndimuhe one testimony ya gikaro kiu thini wa cukuru ucio he kairetu tukoretwo tugitungata na ni kararikirie form 4 and we thank God thini wa Meririki Girls na kairetu kauri as tutingironire bia cia kumutwara private university tondu tutikire na bia cia kumufund thini wa private university but we believed God ati Ngai no ahote gutuma kairetu kau tondu nikerete guthoma gagatuika